Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria ũrega rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa tũngĩka nĩgetha Ngai atwambararie. Nĩ gũkoragwo na desire kana na ũhoro ũcio wa kwenda kwambarario nĩ Ngai, tondũ ithuothe tũmathaga Ngai nĩgetha atũrute level ĩmwe atũtware ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ tũkoragwo na desire, nĩ tũkoragwo na ũhoro wa kwenda thĩinĩ witũ Ngai atwambararie. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha Ngai atwambararie. Nĩ ĩkoretwo ĩ topic itũ wiki icio igĩrĩ hĩtũkĩte, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka. No ũririkane tukiuga okorwo nĩ Zakayo hamba mũtĩ, Ngai nĩ egũkwambararia mũtumia mũkanani, rũmĩrĩra Jesu, ona waigua ta atarakwenda thiĩ na mbere kũmũrũmĩrĩra na nĩ egũkũhingũrĩra mĩrango. Tũkĩaria ũhoro wa Batimayo, kaya ona andũ makwĩra nĩ ũranegena mũno, thiĩ na mbere gũkaya kinya rĩrĩa ũrĩamũkĩra kĩama gĩaku. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha twamũkĩre kwambarario nĩ Ngai. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũria twĩke atĩa nĩgetha Ngai atwambararie. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũtwĩke summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona kiumia kĩu gĩothe, maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka nĩgetha Ngai atwambararie. Na ũndũ mũnene ũrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ ti wega kwĩrũĩrĩra, nĩ wega kwĩra Ngai akũrũĩrĩre, ndũkoe mbara cia Ngai moko-inĩ maku, reke Ngai atuĩke wa gũkũrũĩrĩra. Onokorwo Daudi nĩ anyaririrwo mũno nĩ Saũlũ mũthamaki akĩenda kũmũraga, kwanja rĩu they were in war, nĩ kũmũhĩta amũhĩtaga nĩgetha amũrage. Rĩrĩa Daudi agĩire na mweke ya kwĩrĩhĩria na igĩre, aca ndingĩoya guoko gwakwa njũkĩrĩre mũndũ ũrĩa ũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, ũguo ndingĩka, akiuga ndingĩmũraga. Na reke ngwĩre nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na kwaga kwĩrũĩrĩra, Ngai nĩ atuĩkire wa kwambararia Daudi. My brother na my sister, rĩrĩa wagĩa na mĩeke kana kũrĩa mũtaraiguĩkana mũtaraiguana na andũ, kana rĩrĩa wacemania na thũ ciaku na wĩna mweke wa kũmeka ũru, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma Ngai akwambararie ta ugĩte ndĩna hinya ũcio wa kũmeka ũru no ndikũmeka, ndigwĩka ũguo, ndĩna opportunity. Hani ndĩrona ta na opportunity ya kũmũthũkĩria rĩtwa, ndĩna opportunity ya kwaria ũru igũrũ rĩgiĩ mũndũ na no ndigwĩka ũguo nĩgetha nake Ngai atuĩke wa kwambararia. Daudi nĩ ambararirio nĩ Ngai nĩ gũkorwo onokorwo nĩ arĩ na mweke wa kũhati Saũlũ, ndamũhatire, aigire ndingĩrũa mbara cia Ngai. Tũkoretwo tũkĩrora Daudi mũno, tũgĩcoka tũkĩrora Daudi rĩrĩa arumirwo nĩ mũndũ wetagwo Shimei, rĩrĩa Daudi aingatithagio nĩ mũndũ wetagwo Abisalomu, nĩ kũrĩ mũndũ wokire kũmũruma etagwo Shimei, thiĩ na kũu mũiti thakame, wĩciragia wĩyũ, Ngai nĩ akũrĩha, akĩmwĩra maũndũ matarĩ mega. Nĩwe ũcio akĩanjire kũmũikĩria mahiga kinya kũmũmbũrĩra rũkũngũ. Na thigari cia andũ ingĩmwĩra nĩkĩ Daudi, nĩkĩ ũrathiĩ ũguo, ko tangĩreka thiĩ ndinie mũtwe wa mũndũ ũrĩa. No Daudi akiuga aca, angĩkorwo nĩ Ngai ũmwĩrĩte anume, reke numwo. Agĩkinya handũ akĩhũthĩra kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ spiritual leverage, ndikwĩrũĩrĩra, ndikũrora mbica ĩno kana ndikũrora kĩũndũ gĩkĩ na maitho ma ũmũndũ, ngũrora kĩũndũ gĩkĩ na maitho ma Ngai. Na reke ngwĩre Ngai akĩririkana Daudi na agĩtuĩka wa kũmũcokeria ũthamaki wake nĩ tondũ nderũĩrĩire. Okorwo nĩ harĩ theme twarora mũno wiki ĩyo, my brother na my sister, nĩ atĩ tũtikerũĩrĩre, tũtigatuĩke andũ a kuoyaga mbara ciothe tũkerũĩrĩra na tũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka ũrĩrũgamaga nĩgetha ũingatithie ngui ĩrĩa yothe ĩragũkũgera we ndũgakinya kũrĩa ũrathiĩ, imwe ciĩgĩ no thiĩ na mbere, onania atĩ you are above that. Magĩthiĩ na mbere gũikũrũka rĩ, we thiĩ na mbere kwambatĩra. Daudi akiuga ndingĩcokeria Shimei, ona ndingĩũraga Saũlũ, tondũ ti niĩ ndamũigire hau, Ngai nĩ akamũraga rĩrĩa akĩenda kũmũruta. Tũgĩcoka tũkĩona tũgĩkaga maũndũ macio mothe, nĩ wega tũka-seize opportunities. Ngai nĩ arĩrehaga opportunities our way. Daudi nĩwe ũcio rĩngĩ nĩ athiĩ kũndũ mbara-inĩ, nĩona kĩ-giant gĩoka kĩranjia kũruma Ngai wake, akiuga no, haha nĩ ndona opportunity ti yakwa ya kwambarario, ya gũtetera gĩtĩo kĩa Ngai. Na rĩrĩa Daudi arũgamire nĩgetha atetere gĩtĩo kĩa Ngai, nake Ngai akĩmuona na akiuga ũyũ mwanake nĩngũmwambararia, ũyũ mwanake nĩngũmwambararia. Ngai akĩhe Daudi favor, akĩũraga Goliath. My brother na my sister, nĩ kũthiaga ũkaigua andũ makĩaria against your God na ndũngĩaria, ũkona ũndũ ũreka wa gũcambithia na kũnyararithia Ngai na we ndũrĩ ũndũ ũngiuga, ũkoneka ũiganĩire mũno. Reke ngwĩre
Ngai nĩ aratwĩra tũrũĩrĩre his holiness, nĩ aratwĩra tũtige gwĩka atĩa, tũtige kũrũa mbara citũ, tũrũĩrĩre mbara cia gĩtĩo gĩake. Angĩkorwo nĩ harakinya opportunity ya gũteithia Ngai, ndũkarĩe marĩgũ. Ngwĩciria nĩguo Jesũ aigaga akaiga atĩ ũrĩa ũkanjonokera mbere ya andũ na niĩ nĩngamũconokera. Angĩkorwo ndũngĩaria ũhoro wakwa mbere ya andũ na niĩ ndingĩkwambararia. Na nĩkĩo Ngai nĩ aratũmĩrĩria tũgĩe na courage ya kũ-defend, tũga-seize opportunities, tuona mĩeke tũngĩteithia Ngai, tũmũteithie nake ndarĩ hĩndĩ agatiga gũtwambararia. Amen. Ngai agĩrogocwo. Na reke njuge na tũgĩkaga maũndũ macio mothe, na nĩtũkuona ũguo next week. Wagĩa na mweke wa gũcerehekea, gĩa na kahinda ga kwĩra Ngai nĩ thengiũ, gĩa na kahinda ga kwambararia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire. Ngomendaga hingo ciothe tũtũre na kĩeha, tũtũre twĩna stress. Wagĩa na kamweke ga gũcerehekea, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ndĩrenda kuga nĩ asanti nĩ ũndũ wa arĩa othe maratikire time kũwici birthday ira ndĩra celebrate-aga birthday, na niĩ celebrate-aga. Niĩ nĩ njakagĩra Ngai kĩgongona na ngamwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mĩeke ĩyo wahe. Rĩu my brother, my sister, wagĩa mĩeke ta ĩyo nawe aka kĩgongona, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Angĩkorwo heagwo kĩndũ nĩ mũndũ every now and then, na ndũkagĩa na time ya kũmwĩra asanti rĩ, reke ngwĩre mũndũ ũcio no arigũka wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩrĩa wera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire, ũmũheaga opportunity ya gũkwambararia. Ũguo nĩ wega ona tũgĩthiaga na mbere na maũndũ ma mũtũrĩre, tondũ nĩtũrenda Ngai atwambararie, twagĩa na opportunity ya kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tũkamwĩra nĩ thengiũ na tũkamwakĩra kĩgongona gĩa kũmwambararia. Reke thome maandĩko thĩinĩ wa kũrĩa Jakubu 4 mũraini wa 10 marauga atĩrĩrĩ, maandĩko tũĩ mũno maugaga mwĩnyihagĩriei Mwathani nake nĩ ekũmũtũgĩria. Njĩra nene mũno ya gũtũgĩrio nĩ Ngai nĩ kũmwĩnyihĩria. Rĩrĩa wenyihĩria Ngai nake ethaga mĩeke ya gũtũgĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie rutani ũyũ kĩmeke gĩũkĩte nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ merũ. Ndĩramenya nĩtũraingĩra mweri wa March, no ndĩ na Ngai nĩ athiĩte na mbere gũtũruta igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha vision kana theme itũ ya kwambarario mwaka wa 2023 ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Ithuĩ tũkaga na theme, tũgacoka tũkarora theme ĩyo in detail nĩgetha tuone nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Mwaka ũyũ nĩ witũ wa kwambarario, tũngĩka atĩa nĩgetha Ngai atwambararie. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai wambararagia ciana ciaku, na makĩria rĩrĩa tuoya ikinya rĩa kwĩnyihia. Nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno wiki ĩno yothe, ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa kwaga kwĩrũĩrĩra, ũhoro wa gũgũikĩria mbara ciaku, ona kuoya mĩeke ya kwambarario ĩrĩa watũrehere. Na nĩ ndĩrahoera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka nĩ ũkũmambararia thĩinĩ wa family ciao, thĩinĩ wa biacara ciao, mawĩra mao, ũtungata wao, thĩinĩ wa relationship ciao. Mwathani makĩoya makinya ma wĩtĩkio nĩgetha makwĩnyihĩrie, nĩgetha magũteithie, nĩgetha mage kwĩrũĩrĩra tũrĩa tũraga muoyo we warũĩrĩire ndungata ciaku thĩinĩ wa maandĩko, onao maririkane ũtuĩke wa kũmarathima. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera na nĩndakena mũno. Anduta my sister, Ngai akũrathime. Nĩndakena mũno wa message yaku. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega, wĩkĩrathimo. Na nĩ thank you mũno ũndũ wa support yaku, ona nĩ ũndũ wa message ĩyo ũrandũmĩire mũthenya wa ira. Wĩkĩrathimo, Ngai agwĩke wega na agũtuge. Ndĩramwendithĩria wiki ĩno ũhotani, na nĩndetĩkia ũhotani wa Ngai nĩgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha twambararie kinya mweri ũyũ wa March. Amen. Tuonane mũthenya wa Jumatatu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you.